Imwe ya gutigirira aikari kaunti-ini ya Kiambu mari na irio cia kuigana, thirikari ya gavana Kimani Wamatangi ni yambikite mubango wa kuhe arimi mbegu cia mbembe cikinyanĩirie ikĩro na bataraitha matũra-inĩ ma Kirenga na Nyandauma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Rari. Mubango ũcio nĩ ũrathiĩ wega ũgateithia mũkũrĩma hasa mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ, mũndũ ũrĩa wa thĩ biũ ũtangĩhota rĩngĩ kũgũra bataraitha, mũndũ hĩndĩ ũngĩ ũtarebangĩte kũgũra mbembe nĩ arateithĩka. Nĩ ũndũ wa gavana witũ gũka gũkũ gwitũ na nĩ atũhe fertilizer na mbembe ona mikorobia tugakenera ũndũ ũcio. Nĩ mũtaratara ũrĩa arĩmi matũra-inĩ maya magathĩrĩirie makiuga atĩ kumana na ũkunderu wa mbeca nĩ marakoretwo marĩ na moritũ ma kũgũra indo cikinyanĩirie ikĩro matuka-inĩ, makiuga atĩ nĩ kũmahũra njeki harĩ mĩonere yao ya mbeca. Arĩa matarĩ na bataraitha kana mbembe kana makorobia nĩ marateithĩka na matirarĩhio, mũndũ araheo kĩndũ free, koguo we woka waheo no gũthiĩ ũkũhanda. Na rĩu to kwĩna mbura kwanja ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega biũ kũheo indo ta icio nĩgetha mũndũ wothe ũharĩri mũgũnda wake athiĩ na mbere na kũhanda. Abitha munene wa ngirigaca kaunti-inĩ ya Kiambu Benson Ndung'u akiuga atĩ mũtaratara ũyũ rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũkinyĩra arĩmi 7,000 na kũrĩa maramahe mbegũ thuthurie iria cigwĩka wega matũra-inĩ ma kwao. Njĩcĩte arĩmi 7,000 gũkũ Rari sub county, especially Nyandauma ward haha twĩtaga Gatamaiyũ, na mbembe tũkĩheana nĩ tũcagũraga kũringana na kũrĩa area ĩrĩa mũrĩmi arĩ. Kũrĩ gũkũ nĩ kũndũ kwa macani, kũu nĩ kũhehu na kwĩ igũrũ, kũrĩ kũndũ gwa kahũa na gwĩ kũndũ kũngĩ thĩ wa kũrĩa Goriba gũtarĩ kahũa. Koguo tũkorwo na maeneo matatũ, kũrĩa kũhehu, kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ wa gatagatĩ na kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ mũno. Mwena wake gavana Kimani Wamatangi akiuga atĩ kuona matũra maingĩ ma kaunti ya Kiambu makoragwo mahĩmbĩirie mĩhang'o ya ũrĩmi, gũtirĩ hĩndĩ mĩbango ya thirikari ĩngĩkinyanĩra na njĩra njega arĩmi mangĩtigwo na thutha. Andũ aingĩ matimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga Wamatangi athiĩ akĩheanaga fertilizer atekũrĩhia andũ na ciringi. Andũ aingĩ matiũĩ guaga mbembe ciake kana mĩtĩ ya avocado, meciraga nĩ gũka atĩ kwĩendia kũrĩ andũ, no angĩkorwo ithuĩ tũigire atĩ twĩ thirikari ya kũrora mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ, ũriganĩirwo nĩ mũrĩmi, hatirĩ mũndũ wa thĩ ũraririkana kana tuko andũ aitũ. Ngiriboto Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.